Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa na ngavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ maugĩte mũnini wa president Rigathĩ Gachagua akoretwo akĩhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni. Sisi kati yetu kuna ule ambaye anaharibu serikali kwa sababu hajafanya kazi yake, sisi utitenganishe na hayo maneno. Nitasema hatuwezi kuwa tumekaa comfortable na kahawa bei yake haijapanda, maziwa bado bei iko chini, majani chai inaharibikia kule store Mombasa. Kama ni kahawa hivyo nimesema, iko mtu anasema kwa kila kilo ya kahawa inauzwa Kenya shilingi 3 lazima apate. Ati majani chai, ndio unaona majani chai imekwama Mombasa auction, haiuzwi sababu unasema lazima ipitie kwa brokerage yako. Atongoria aya maugĩte wĩra ũrĩa Gachagua ehokeirwo wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani, kahũa, iria na kũhũrana na njohi cia ibango nĩ ũmũremete, na arĩmi marathio na mbere gũkaya nĩ ũrĩmi wao kwaga umithio. Kazi ile tuko nayo ni kazi ya wananchi, kuhakikisha mwananchi amepata bei nafuu ya maziwa, kuhakikisha kahawa ya mwananchi imepata bei nzuri, kuhakikisha majani ya mwananchi haipotelei kule Mombasa. Ndikore andu maheirwo wira makeheo wira wa kahũa ituguo kahũa nĩ gakinyu ciringi 200, nĩ gakinyu ciringi 200. Macani matirabunyĩra kũrĩa Mombasa, kila mtu afanye kazi ya iria rĩrauma mbeca cigana, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ waheirwo wĩra agĩkomera wĩra ũcio. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari ya President William Ruto nĩguo ehote gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Na angĩkorwo maũndũ mangĩ nĩ marahũthio ni His Excellency William Samoei Ruto, na nĩkĩo ithuĩ tũroka tũgĩthiũrũrũkaga ta atumia, nĩ tũrathiũrũrũka Kenya mzima tũkirĩra andũ ithuĩ tũtirenda inegene rĩingĩ, tũrenda kũruta wĩra, tũrenda kũrutĩrwo wĩra. Rais ni kiongozi wa taifa, si kiongozi wa kijiji yao, and he has come up as a national leader and he is uniting the entire country. Yeye hasemi ni kiongozi wa Rift Valley, yeye ni kiongozi wa nchi yote, and we want all the leaders wakuwe viongozi wa nchi lakini sio viongozi wa vijiji. Marĩtie kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa mũmbunge Betty Maina atugĩte ikundi 22 cia gwĩkũria na kũmahe ceki cia kĩgĩna kĩa GAF. Na ũmũthĩ twĩna ikundi 22 women group tũgũkorwo tũkĩhe mbeca matagacokia. Atongoria aya mathiĩte na mbere gũkĩrĩra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na kuga wĩra ũrĩa ũhekeirwo wa macani, kahũa na iria ndarĩ akinyanĩria, no ĩndĩ akoretwo agĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ kũhunjia ũteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.